Angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte agakũhe mũthuri ũkũhete gĩtĩo, akenda ciana ciake, akagiginyana muone gwa gũikara, gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba, ona gĩthomo, mũthuri ũcio mũ appreciate, mũcokagĩrie ngatho, mũhoyagĩre, mũhe thayũ. Athuri acio ti aingĩ na ti oneki. Ĩyo nĩ thahabu, ĩyo nayo nĩ nyũmba, nĩ ngũrũndi. Mwende makĩria. Kũrĩ atumia athuri ao ona mangĩũka na mbeca itarĩ njiganu na nĩ maramenya moritũ marĩa marĩ nja ĩno. Mũtumia ũcio araraga akĩrumana. Mũthuri ũcio ndangĩona thayũ kũu. Akwa kwendaga 6000 na heo 3 icio na ti ta mbeca. Ona kũrĩ mamaikagĩria. Mũthuri ũcio angĩcoka athiĩ one handũ one thayũ. Akore single mother acio mugaga nĩ maraiya athuri ene. Single mother ororio 200 nake agethe 2. Single mother ororia akarwo no one ciana mũndũ cingĩta dadi. One biga ya mũndũrũme nyũmba. Mũthuri ũcio ũkamwetha ta ndege ya Malaysia na ndũkamuona. Ũgũtũra ũthiaga kwa mahoya ũkiugaga nĩ anyitĩirwo mĩtĩ na nĩwe waingatire mũthuri nyũmba. Ndiraria ũhoro wa athuri othe, ndauga mũthuri mwega angĩkorwo wĩ nake, cokeria Ngai ngatho. Nĩ njũĩ nĩ ngũmenwo nĩ kwaria ma, no mwana wa kahĩĩ nĩ amenyererwo. Athuri nĩ maheo gĩtĩo, athuri nĩ maheo thayũ. Mũndũrũme ahana ngui. Mũndũrũme athiaga gwetha kũrĩa kũrĩ thayũ. Na ngui ĩngĩthi kũndũ ĩheo nyama kũu ndĩtĩraga. Koguo nake mũndũrũme angĩthi kũndũ one thayũ kũu ndakauma. Mwana wa kahĩĩ nĩ arorwo ta iria rĩ riko. Mũndũrũme nĩ atige kũheo pressure. Athuri aitũ nĩ megũthira, nĩ gũthira marathira.